We vijana, hakuna mwanaume alizaa bila mama. Vijana wote ni wa mama. Nĩ mĩario ya muthikabu Margaret Wanjiru hĩndĩ ya kambi-ini ya ngwataniro ya Kenya Kwanza gũkũ Nairobi, na kũrĩa auma na ihinda iritũ kwarĩria mũingĩ nyanake cikĩmugagĩrĩria ũndũ ũrĩa ũronekana kũmũng'ũrĩkia na mbica-inĩ ĩno. Wanjiru akonekana agĩcokia marakara make kũrĩ seneta wa Nairobi Johnson Sakaja. Asante. Mbere ya Sakaja ageretie kuhoreria gikundi kia mũingĩ kĩrĩa gĩkugagĩrĩria Wanjiru. Wacheni hiyo mchezo. Relax. Relax. Gicanjama gĩkĩ gĩũkĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa mũikarĩri gĩtĩ wa UDA Johnson Muthama kuuga atĩ gũtirĩ ũiguano wothe ũkinyanĩirio wa ngwatanĩro gatagatĩ ga ciama cia UDA, ANC na Ford Kenya ta ũrĩa gũkoretwo gũgĩcirĩrio. Hawa ni marafiki na tunategemea kufanya urafiki na wengine wengi. No mung'ethaniro wa ũmũthĩ nĩ woigire kĩgeri-inĩ kĩnene ũrata wa ciama ici na gũtumũra mũkebe wa marĩa makunĩkĩirio megemainio na ũrĩa ithurano cia wamurani giturwa-inĩ kĩa ungabana cigatabanio kaunti-inĩ ya Nairobi thĩinĩ wa Kenya Kwanza. If Margaret Wanjiru she's a candidate of UDA and Sakaja is the candidate of ANC, since we have no coalition that has been signed. Ni hindi nyumba ino tukone uria guikara tondu andu itu ni makoretwo magibangwo makirirwo guo no kahindi yako no ngirona uria kurathio rari cikiario ri ni urona pecking order uri hana. Sakaja aratanya kuheo tigiti wa kiama kia ANC kuhitahitanira giturwa giki, nake Wanjiru agietha tigiti wa UDA na gukorwo gutiri na uiguano ukinyanirio nginyagia riu gukarigicania mathabu maya. This side will have to bring their interest, this side will have to bring their interest, this side interest, and then the comparison will be done and a position will be taken. Ndina mona Wanjiru no ko riu ni arageria gwiciria maita meri na ha niho nginyo na agikuma bataire gwiciria. Wanjiru niwe urakifrontagwo tene ati niwe candidate wa mwena ucio guku Nairobi. No riu ni areherwo mundu ungi. Margaret tukwenda gukwira atiriri ndukamake kuri na nyumba ito ya Azimio na nyumba itu ndirathutukania mundu wothe urokantura munyita ugeni. Ngwataniro ya Azimio la Umoja onayo ironekana gukorwo iri o haceke hokani wamurani wa giturwa kia ugavana Nairobi amu kuri na mũmbunge wa Westlands Tim Wanyonyi uria uretha tigiti wa kiama kia ODM na kuri na muhuri biacara Richard Ngatia uria uronekana gukuruhana na mwena wa Jubilee guku nakio giturwa gia seneta kiri na mũmbunge wa guthukio Maina Kamanda na kiama kia Jubilee na mwandiki munene wa ODM Edwin Sifunari na kiama kia ODM. Kuria twina candidates ni gugwikwa nginya opinion polls niguo kumenyekane no popular kuri mundu uri ungi na taru ngo ni giti kia governor magitikane mu giti kia governor giguthie kwi Jubilee no mugehi deputy governor giguthie kwi ODM na mundu maria mangi na kundu kuingi ni ukuona tuikarite thi tu negotiate tuona mundu uyu ni we strong na ni wa mwena witu tugerie uria tungihota gumacokaniriria ona andu mataguthie haria ithanduku-ini. Dariri cia gugakorwo kuri na ithigithanio hindi ya ithurano cia wamurani kundu gutiganite rungu rwa ngwataniro citiganite cirathie na mbere cikiyumiragia na kana ngwataniro ici ni cikahota kung'ethanira na ithigithanio ici ni undu wa gweterera gukeyonera na kuiguira. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri.